Maria tukuhaniriirie Inoro hwaine. Mirango ya kampeni cia ithurano nini kuhingwo, IEBC ikiuga igatabania ithurano ire na uma na waragania. Gwenda kuria minister wa githomo na National Treasury mbeca iria ciothe muraitanga na kuhaka andu a Kenya na political management turi aciaria guku kiharu na andu a Kenya tuga mutige maundu macio mbeca icio ithie githomo-ini. Thirikari kuorotwo ni kiria kuratuika ni uitangi wa mbeca cia muingi kampeni-ini riri honge cia bata ikegirika. Ngwataniro ya madagitari a dawa kunyita mbaru kururwo weru gwa icunjĩ imwe cia ngirimiti ya wonjoria ya Kenya na UAE. We reaffirmed our commitment to removing tariff and non-tariff barriers, expanding Kenyan exports to Malaysia and vice versa. I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa. Na Kenya na Malaysia gwikiranira ngirimiti ya kumatia ndugu ya wonjoria no kuria. Ni matanya makwa ati no tidana muthenya mwega, muthenya murathime. Karibu sana tukorwo tukirekereria mohoro ma Inoro hwaine, na matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo. Mutauri witu na njira ya cikohoine wa umuthe ni Liz Wangari. Twajiririe na ciegie siasa kuria thirikari ni gacerithitie ugitiri cigo-ini ciothe cia ubunge kuria kurarwirwo ithurano muthe kana kuraririo ithurano muthe wa kana, akiaria hende ya gutiriha kampeni gicigo-ini kia mbere ya Rugongo county ya Embu. Munini wa president Kithure Kindiki ni oritie kana akaruta mukana munene kuri aria othe mari na mivango ya gukarehe ngui hende ya ithurano ici. Riri ateteri ngurani agiturwa giki mathiete nyumba kwa nyumba gukinyira muingi na kumauha mamathure. Mwangi wa Maina ari kundu kou na no turenda gukorwo tukinyitana nake. Mwangi wa Maina ngona hwaini wo muthe andu mebize muno na hau thutha waku gwatinda atia ithurano ikihingo muthenya wa umuthe kuria mbere kurerwo atia? Gathashia mwanya Mike Jenga ndirakwa mukira na njira igwete twi guku tauni-ini ya Embu thutha wa gutinda muthenya mugima tukirumanirira na mihango ya muthia ya gutiriha kampeni cia githurano kia mbere ya Rugongo guku kaunti-ini ya Embu, na nitutindanitie na ikundi tiganite cia ahuraniri aria magutabanagia kampeni ciao umuthi ariguo muthenya wa muthia wa gutiriha kampeni ciao mbere ya githurano kia muthenya wa kana. Aikari kana aikia akura 55,000 magitanywo guthii iceceni-ini igana rimwe ria 24 gucagura no ugutuika mubunge wao thutha wa Joyfrey Ruku gutuika minister wa utungata wa muingi. Na Mike Jenga no wega ndirikanie mwiroreri wa Inoro TV ati umuthi twatinda ward-ini ya Ndawa kuria muhuraniri wa gituro kia ubunge na tigiti wa kiama kia UDA akorirwo agitirihira kampeni kwao mucii kuria mwena wa Gitimburi. Mike na ndirikanie mwiroreri wa Inoro TV ati githurano kia mbere ya Rugongo kiguciriirie ahuraniri kenda aria othe ni arume na o mundu ari na kiama giake. Na wa mwanya ni ati nituonete ahuraniri atatu nio mari na ngumo muno guku mbere ya Rugongo aria ni hamwe na Newton Karish wa kiama kia DP na uria uranyitwo mbaru ni ciama ciothe cia mung'ethaniro matongoretio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua. Oho nituonete muhuraniri ucio wa kiama kia UDA Leo wa Muthende na kiama kia UDA, na muhuraniri wa gatatu uria uri na ngumo muno ari na kiama kia Moses Kuria gia CCK kana chama cha kazi uria uretwo Duncan Ireribwe. Na niwega Mike Jenga menyithie mwiroreri wa Inoro TV ati githurano giki kia mbere ya Rugongo kuri na wodi thatu iria aikia akura magakorwo magithie ceceni-ini itiganite. Kuri na wodi ya Evurore, kuri na wodi ya Andawa na kuri na wodi ingi ya muthia iria iretwo Muminji.
na nĩ wega aikari kana eroreri a Inooro TV maikare makimenyaga ati MCA eri wa uria ni MCA wa Evurore na MCA wa Muminji mari kihitahitano-ini giki kia ubunge, na koguo kuria ahuraniri magukoragwo magietha kura na njira nene ni wodi niyo ya Ndawa iria riu iraruirwo muno makiria, na wodi yo ya Evurore kuria Duncan Ireribwe aumite niyo iri na aikia akura aria aingi muno, aikia akura 26,000 igacoka ikarumirwo ni wodi ya Ndawa iria iri na aikia akura 18,000 na wodi ya Muthia iyo ya Muminji iri na aikia akura 9,000, na nituonete ndingo ritiganite cia kiuteti kana ciama cia uteti magioka kwamba campaign guku mbere ya rugongo gutigirira ati o mwena uria mareguciria naguo niguo wahotana. Nituonete munini wa president Kithure Kindiki akiriuga wodi ni icio ithatu gutigirira ati Leo wa Muthende ni agia na uge munene githurano-ini giki. Nituonete uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua agithiururuka mucii kwa mucii o agikira Newton Karish campaign gutigirira ati niwe ugakorwo ukihiukia wotani. Koguo Mike Njenga tugukorwo na mbere tugukorwo tuthiete twambite hamaitu guku mbere ya rugongo gutigirira ati muthenya uria aikia akura makaroka kiroko ginya riria muhotani akanirirwo ati ceceni ya Inooro TV ne gukorwo guku mbere ya rugongo gukurehera umemereki utari mucambicure umemerekia mukinyaniru ginya riria mubunge uria ukarigithatha Joyfrey Ruku akanirirwo. Koguo Mike Njenga kuma guku mbere ya rugongo ndire na undu ungi tiga gucokia mwaro kurwe studio. muno Mwangi wa Maina, na no nyende tu o kumenya o hanini riri maundu mothe mokite kuhingwo muthenya wa umuthi. Ningwenda kumenya uria nao aikari marauga na uria kurathie na mbere, na aikari o wenyewe marauga atia, tondu no atuhe uhoro wa aria marathie na mbere na gukorwo makihoya ite. Ndio kana mwananirie na aikari na kana ni mukoretwo mukiaraniria nginya na ruhonge rwa thirikari ciigie ugitiri. Mike Njenga tauguo watariria ni tukoretwo tukiaria na aikari a guku mbere ya rugongo tukimoria ciuria itiganite cia kiria mararora riria megukorwo magithura mubunge uria ukurigithatha Joyfrey Kiringa Ruku, na aingi ao ni maratwira ni makoretwo makirora manifesto kana kiria mundu aroka nakio metha-ini niki araigirira. Hihi mbere ya rugongo ni koragwo itiganiirio maundu-ini maingi, mathukuru matikarite uria kwagiriire, kuri na thina wa mai, aikari ni marauga matikoretwo makiona basari na magakorwo matiganiirio gutire na thitima. Koguo aikari marauga ati undu wa mbere uria mararora hari andu aya kenda aria marahuranira gituro kia mbere ya rugongo ni ati mubunge uria magucagura ni egukorwo akimakinyaniria maundu maria maratanya, na muno makiria kumakira mabarabara, kumanyitithaniria thitima na gutigirira ati maundu mao meta aikari a mbere ya rugongo ni makinya metha-ini ya kibururi, na maundu macio magakorwo matandaitio metha-ini na magakorwo makirumbuio. Riria turathikiriria mwena wa thirikari ugiuka gwika campaign guku mbere ya rugongo ni urakorwo kimera kwina mai turaruta kuria kia mbere dam, kuri na mabarabara munene wa bururi okite akambiriria, ni kuri na mibango itiganite ya thitima, na koguo macio no momwe ma maundu maria aikari marakorwo makirora. No muno makiria o aikari o wenyewe ni maratura ati maundu maria marakorwo makirora niki mubunge uria magukorwo magithura araigirira metha-ini niguo mbere ya rugongo itigetu o kugwetwa ati ni kurari na githurano, no thutha wa githurano kiuri ni maundu mariku macio magukorwo makionera. Na koguo undu wa thitima, undu wa mai, undu wa githomo ni maundu meyumiritie na njira nene, na turehoka ati agwikinya muthenya wa kana riria aikia akura 55,000 magakorwo magithie gucuka miti ni magakorwo makirora gatagati wa andu aya kenda aria mokite kumahoya giti no wina mweke mwega wa gukinya mabataro mao bunge-ini na gutigirira ati maundu mao meta aikari a mbere ya rugongo ni marorwo. Mike, ngatho nyingi muno Mwangi wa Maina, na wira mwega muno muraruta mwena crew yaku kou. Ni njui no tuguthie na mbere na ukorwo tukiaraniria ni mwandiki wa mohoro Mwangi wa Maina aria mambikite kambi kuria mwena wa mbere kuria Embu kuria ithurano nyinyi cigukorwo igitabanio mwena ucio. Ririkana ithuĩ na ithuĩ ni tukorwo tugikurehera uhoro ucio imwe kwa imwe oria maundu marathie makiyumiragia, na o riri mbukirira ciigie uitangi wa mbeca
cia muingi kampeini-ini cia ithurano nini ciukite ithiite na mbere na gwakiriria mwaho wa atongoria makoretwo makiorota thirikari ni uhuthiri wa mbeca hatari kihariro riri etikirite maundu maguthiete kwararitwo maundu ma bata ta githomo na ugima wa mwiri. Wa ica ikuhi kuruta thirikari mahitia ni mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria worotete wabici ya president na munini wake kumana na uitangi wa mbeca cia muingi, guku akihita ati ni aguthingiriria abunge arunake makaregana na ikinya o riothe ria kunyihia mbeca iria irihagira arutwo a thukuru cia ndĩ bururi-ini kwambĩrĩria Januari ya mwaka twerekeire. Victor Kinothia niwe uratutariria makiria. Kampeini cia ithurano nini igĩtirihwo ũmũthĩ. Ndereti ya ũitangi wa mbeca hatarĩ kĩharĩro thĩinĩ wa kampeini icio no ĩrarurumũra mawoni ngũrani. Mũingĩ na atongoria makĩorota thirikari nĩ kunĩra ritho maũndũ ma bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩ marahurunja mbeca cia mũingĩ hatarĩ kĩharĩro. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria mahinda kwa mahinda akoretwo akĩmũrĩka mageca thirikari-inĩ orotete wabici ya president na munini wake nĩ kĩrĩa augĩte makoretwo makĩhũthĩra mbeca hatarĩ kĩharĩro, mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩnyitĩrĩra gĩthomo. Kuma July 1st wabici ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya budget ĩrĩa mahirwo ya mwaka mũgima ya ciringi bilioni 8 niyo yari budget ya mwaka mugima. As we talk, the first 3 months alone mahuthirite 81% ya budget ya mwaka mugima. Nyoro athiete na mbere gũkũmithia ikinya rĩa thirikari rĩa kwendekithia kũnyihio kwa mbeca iria irihagira arutwo a thukuru cia ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Magacoka makera principles mbeca ici iratigara hau gatagati cikerio mũciari. Atĩrĩ mũciari wa ndĩ arihage 9,300 wongerere cia irio 12,000 cio nĩ 21,000 wongerere remedio mwanatu wa ndĩ arihage 25,000 kuma Januari ĩno njuku. Arauga ũndũ ũyũ wakinyanĩra kuma Januari ya mwaka twerekeire mũrigo wa bithi ũgũkuithio aciari arĩa mathiĩte ona mbere gũcakaya nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ngwenda kũria minister wa gĩthomo na National Treasury mbeca iria ciothe mũraitanga na kuhaka andu a Kenya na political management turi aciari a guku Kiharu na andu a Kenya tuga mutige maundu macio mbeca icio ithie githomo-ini. Augite we ta mutongoria ndegwitikiria undu uyu uria waya gutuma mathomo matharare guku akiuria aruna ake ambunge ona ukuregana na riendekithia riu ikario Kiharu kuri thukuru cia ndĩ tondu ndiraigua mundu uraria uhoro wa kuongererwo gwa bithi cia ndĩ. But I want to assure you ona ngũkorwo uhoro ucio ngwaria Ndindi Nyoro demo bunge omwe peke yake Kenya, I'll do that job. Aritie horo-inĩ ya thukuru wa teknolojĩ hĩndĩ ya mũcemanio na memba PMC na arutani anene a thukuru nĩguo kwarĩrĩria tabarĩra iria igũkorwo igĩthiĩ na mbere mathukuru-inĩ rĩrĩ gĩthomo gĩkĩhinge. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na rĩrĩ kampeini cia ithurano nini cia tariki 28 mweri uyu wa 11 cirĩkĩtie gũtirihwo kũringana na gatiba arĩa maranyotera iturwa ngũrani matinda makĩriũnga matũra-inĩ kuha aikia a kura mwena wa Kariobangi na Kasipul. Atongoria a ciama ngũrani nĩ morĩtie mũingĩ ũthure atongoria mekũraine. Nĩ mũramenya nĩ inyuĩ twĩroreire na igothi ng'ima Kariobangi no mumenyage nĩ inyuĩ twĩroreire ũrĩa mũgũtwĩkĩra mũthenya ũcio wa Thursday. Njoke ndĩmwĩre tondũ nĩ tũrahoera Wanyoike kura, Wanyoike nĩ wa kĩama kĩa DCP na nĩ mũndũ ũrũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ndĩraigua mwena ĩngĩ ya Yerũ, hurubarũ ya Yerũ kũu. Hurubarũ ĩyo ya Yerũ nĩ mwerũ haha atĩ hurubarũ ĩyo ya Yerũ yarehirwo nĩgetha ĩgayanie kura. Kũu nĩ kũmũhe hinya athiĩ na mbere na gũtũhinyĩrĩria. Mwetayari Aramithi? Mwetayari andũ a Kariobangi? Halo? Halo? No nginya tũneo gĩtĩo. Sawa sawa? No nginya tuoye ũtongoria ũyũ, to send message gwĩ Gasongo, tumwĩre ithuĩ turoga one term. Sawa sawa? Let us tell our security agencies, you have a big responsibility
to maintain peace in Kasipul, to maintain law and order, and to ensure the security of every single resident of Kasipul. We do not accept to carry the burden of violence in Kasipul, as regrettable as it is. Urathi na mbere kwa mukira mohoro ma Inoro hwaini tuikirie soke kaida atari kunene. Happy 10th anniversary Inoro TV. Nitukenetio muno ni inywe makiria ni uria mwahotire kuingira ginya mashinani. Aciari aitu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inoro-ini na ni mutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuri aciari aitu matakinyire ni mutumite nginye ku. Thank you. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, kaya he premium wele kuweda ka premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga, ugiaga gukorwo na premium original. Weda ka premium original na ni akavagara. Ogo na premium original, jokalia besa si akoa. Nindi na premium yengi. Mabujeria mamenye. Premium original neno ya kavagara na yangano ni yenu. Raha premium kavagara, kwa raha ya familia. Healing with precision begins with a clear map. The SPECT CT scan at RFH Cancer Center shows both structure and activity, guiding accurate treatment from bone scans and thyroid therapy to advanced options like lutetium for prostate cancer. It's clarity that leads to smarter decisions and better outcomes. RFH Cancer Center, perfectly mapping your recovery. Uragia iratware na andwa Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigiria thie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu weka. Kai ateke kayo cio ni umira wow na we nama. Aya reke huria director wa Fahari Homes thimo wigwe. Haya, nyina akamburi nyuma moto mahari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the way hali nacio digaru. Kana ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya type. Ora vimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Origini gatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ tugithie na mbere ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ a ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo PSK ni iranyita mbaru mũrũgamo wa kamĩtĩ ya mbunge ya wonjoria wa kuga icunjĩ igĩrĩ cia ngirimiti ya wonjoria gatagatĩ ga Kenya na UAE ĩrĩa yekiranĩirwo kĩrore kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ ĩrorwo werũ. PSK marauga ngirimiti ĩno ĩngĩrutithio wĩra ũrĩa ĩrĩ ĩgũkorwo yagararĩte wa gĩcunjĩ kĩa 43 amu nĩ kuga thogora wa ndawa nĩ ũgũthiĩ igũrũ na mũno makĩria ona gũikarĩte ũguo bũrũri wa Kenya ndũgũkorwo na hinya wa gũkorwo ũkĩrora wagĩrĩrĩku wa ndawa iria iroka bũrũri-inĩ kuma UAE. Wangui wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ thirikari ya Kenya na thirikari ya United Arab Emirates nĩ ciakiranĩire kĩrore ngirimiti ya kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. No icunjĩ imwe cia ngirimiti ĩno iria ihutanĩtie na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ciatumũrire inegene na macũngĩrĩro kiumia-inĩ gĩthiru. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria ĩgĩtemania ndereti mbunge-inĩ makĩendekithia icunjĩ ici iria irĩ na njiriri irorwo werũ. Mr. Speaker, the committee therefore recommends that according to Section 8 of the Treaty Making and Ratification Act, the House approves the ratification of the Comprehensive Economic Partnership Agreement between Kenya on one part and the United Arab Emirates on the other part, with reservations on Article 13.33 on the protection of undisclosed tests or other data. Nĩ ũhoro ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ ya ndawa bũrũri-inĩ PSK yumĩrĩte kũgathĩrĩria makiuga gũtiarĩ kĩhoto gũturanĩra ũhoro wa ndawa na wonjoria wa indo ingĩ ngirimiti-inĩ ĩno. These reservations were made to protect Kenyan patients and to ensure medicines remain affordable and keep Kenya in full control of the safety of health products entering the country. No na kũrĩ ũguo PSK marauga kũrĩ na mageria ma ikundi imwe kũhũrana na ũhoro wa kũregana na icunjĩ ici igĩrĩ cia ngirimiti ĩno ya wonjoria iria nĩ mũgarũ na watho wa gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ kĩa 43. Arĩa mathondekaga ndawa nĩ maheagwo mĩaka 20 ndawa ya njerũ mathondeke biacara iria ciothe baciri ciothe megũthondeka. Ngirimiti ya TRIPS ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa thĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ athondeki a ndawa cia generic maheo uhoti wa kunyita information niyo nigetha miaka iyo 20 igithira yarikia guthira umuthi rucio ndawa ya generic igire thoko. Ni kuonania atiriri tungirehe undu ucio wa data exclusivity iria igaturu 13 ni kuonania ni twacerithiria undu ucio na miaka 5. Ni kuonania riu uhoro wa ndawa gu Kenya ni twagĩa na mathina uria twina thina muingi no thina ucio ni ukuingiha. Hamwe na ũguo ngirimiti ĩno no ĩraiga hatĩka-inĩ hinya wa bũrũri wa Kenya gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa iria iroka kuma na nja, ũndũ ũrĩa ũraiga ũgitĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya hatĩka-inĩ. Article 213 igĩrĩ gaturumo 1 ĩrauga ũhoro wa non-tariff barrier. Uguo nĩ kuga mawatho marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa Kenya makũrũgamĩrĩra ũthondeki wa ndawa maundu macio magatuĩka thĩinĩ wa ngirimiti ĩno meherio nigetha biacara ĩthiĩ na mbere itekũrora ũgima wa mwĩrĩ. Na article 43(1) ya constitution itu ya Kenya yugĩte Kenya andũ a Kenya nĩ magĩrĩirwo makorwo makĩheo ũgitĩri wa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa igũrũ ĩngĩhoteka. Kũringana na PSK ũhoro wĩgiĩ ũgima wa Kenya ũbatiĩ kũigwo mbere ya maũndũ mothe megiĩ biacara, na ũguo nĩ kĩhoto rĩrĩa kũragĩa na ngirimiti ta ici ataramu magakuruhanagio na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. President William Ruto augĩte mũbango wake nĩ bũrũri wa Kenya ũkinyũkie makinya ta marĩa bũrũri wa Malaysia wakinyũkirie gũkinyanĩria ũthii wa na mbere na makĩria gũtigĩrĩra aikari mena mĩciĩ nĩ na gĩtĩo na gũikara wega. Akĩaria thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano na Prime Minister wa Malaysia Anwar bin Ibrahim ũrĩa ũrĩ icera gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto augĩte Kenya nĩ ĩkũhota gũkinyanĩria ũkũria na uthondeka mieke ya thoko ya indo itiganite bũrũri-inĩ iria ikuragio gũkũ bũrũri-inĩ. Although we are a democracy, but we need leaders who have
clarity of vision, we have firm determination, because otherwise we'll be left behind. And you, President, I'm particularly not only excited but assured meeting you and looking at this country. And of course, the advantage of visits like this is that you prepare, you learn, relearn the new ventures, the new initiatives. And I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa. We agreed to elevate our bilateral architecture by upgrading to a strategic bilateral partnership, ensuring that our cooperation advances with purpose and structure. We reaffirmed our commitment to removing tariff and non-tariff barriers, expanding Kenyan exports to Malaysia and vice versa, and deepening cooperation in digital technology and high-tech manufacturing. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kuigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Hamwezeni wait? Pay a Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Niko na watoto watatu. Wa kwanza, Dishon pande ya kukula alisumbua. Shule ya kuli na pia nyumbani ya kuli. Ikafika anajaza chakula kwa mdomo inakuwa maji. Anajaza amizi na pia kukula shida, mtapanda nesters akilishwa akirudi. Kwa nyanyao amepelekwa. Kwa nyanyao kuna wajukuu wengi. Nyanya anapakulia kila mjukuu. Anamwambia ule mtu atakula nitampigia makofi. Unapata ni motivation. Nyanya yake au wajukuu ndugu yake, kama si hao ingekuwa bado kazi ngumu. Nimekuja kujua effort ni jamii. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu
0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Peti Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra. Rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City. Nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall, first floor shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor, shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetch Organics, ũkatũthondeke ngothi. Gũtirĩ kĩndũ kĩna bata thaa ici ũrĩithi wa mahiũ. Hau nĩho Kenya twerekeire, tondũ population ĩrongerereka, iria nĩrendekana na nĩ njĩraga thĩ. Indo iria ciothe ci box-inĩ ĩno nĩ ciakwa. Kwaria ma, niĩ ngwendaga gũcioya, no rĩu niĩ ngũkũhe ta kĩheo. Ndirenda mbeca ciake, tondũ mũkinyĩre riboti ĩyo. Ona wĩna mbeca ciaku, no hena igai mũndũ akoragwo akĩrirĩria rĩa mũciari wake. Ino sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe at 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Arũme nĩ morĩtio kũhingũkaga ngoro na kwĩyaragia nĩguo kũnyihanyihia mĩrimũ ya meciria. Makĩarĩrio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gaicanjirũ Kandara Mũrang'a gĩikaro-inĩ kĩa arũme kuma wodi ĩyo ya Gaicanjirũ. Arũme oho nĩ morĩtio gwĩthema na gũkorwo magĩitanga mbeca mambũra-inĩ maya ma Dithemba, amu nĩ kũrĩ na kĩbarũa kĩnene kĩrĩ mbere kĩao gĩa gũkorwo magĩcokia ciana thukuru. Mwandĩki witũ Joseph Wachira ni umwe wa arume aria mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu na akahũndũka na riboti ĩno. Ũkonaga mũthuri kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gaicanjirũ nĩkuo kĩhĩri kĩa arũme kuma wodi-inĩ ĩno ya Gaicanjirũ mekinyĩtie. Gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ mũikari ũmwe gũkũ nĩwe Peter Kĩria, ũnyitanĩri-inĩ na Fatĩrĩ Mĩricho wa parish ĩno. Stroke nĩ kaũndũ kagĩranaga. Haha ndagĩtarĩ Mũrĩge wa Wanjikũ agĩtarĩria ndari cia ũrĩa arũme mathinĩkanĩte mũtondo-inĩ wa kĩmeciria na gũcũngĩrĩria nginya mĩrimũ. 13% ya mĩrimũ ĩrĩa yothe disease burden nĩ mĩrimũ yumanĩte na ũhoro wa meciria. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa 13% ĩyo, arũme nĩ watorie mũno. Ũgũkwa nĩ ta 80%, 4% nĩ atumia. Very unfortunate. Rũhonge rwa WHO rwaugire Kenya andũ ana nĩ meyũraga kwa mũthenya. 87 to 90% ya arũme nĩo mohetwo na arĩa merũma andũ mateithanie gũkua mũrigo. Tondũ the moment tweheria mũrigo ũcio mũndũ nĩ ahũthĩrwo nĩ meciria. Na nĩ thĩna ũrĩa ndagĩtarĩ Mũrĩge arauga wanjagia arũme marĩ o anini, ũguo akĩhinyĩrĩria tũmwana ona tuo kũrũmbũiyo. Nake mũtarani George Bũgua agĩtara arũme. Ayuthi nĩ mararirikanwo arĩa mena mĩaka kuma 18 nginya 35 nĩ kũgerera Uwezo Funds, Youth Funds, na atumia nĩ mararirikanwo roho. No ũgakora mũthuri ũyũ ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ hĩndĩ ararera wa kuma mĩaka ĩyo ndagweta nĩ ariganĩrĩire. At least once per year he ithimi iria magĩrĩirwo gũkorwo magĩthimwo, he prostate, he gĩthimi gĩa thakame, full hemogram, na nĩ harĩ gĩthimi kĩa higo which is UECs. At least once per year, na rĩmwe na rĩmwe magekwo nginya prostate ultrasound which nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa kũdiagnose indo imwe ta thĩna wa mũthiori. Peter Kĩria hamwe na Fatĩrĩ Mĩricho magĩtarĩria bata wa mũcemanio ta ũyũ wa arũme, oho makĩmoria kwaga kwĩitanga na mambura. Hiyo akagira bypass sijui wapi andũ nĩ manyuire mũno na manyua makaga gwĩthamba na makaga kũhotha. Koretwo na maũndũ maingĩ na mũthuri agakorwo ndarĩ na kĩanda gĩa kũrĩrĩra
gugakorwo maundu maingi mekika muthuri maithori make macokaga nda na Equity Bank ni atuthomithia uria tungihota kuonaga kanyamu kanini turi athuri tuga save ni tondu muthuri ona gwathia atia ona kwahuthirwo mbeca cihana atia muthuri no aritio kindu twi hamwe tocho kitigoro rimwe. Ngiribotera Inooro TV kuma Gaicajiro Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Rekera tuigire kuri iharo-ini kuria timu ya bururi ya anake aria mari the wa miaka 17 neo Junior Stars nimonirie rukungu timu ya South Sudan thutha wao kumahura bao igire kwa kivugu kiharo-ini kia Abebe Bikila bururi-ini wa Ethiopia. Bao ya Derek Katete neo iheire nyanake ici cia bururi utongoria wa tene ndagika-ini 12 mbere ya Trevor na Sasiro abugete bao ya gukindira uhotani uyu kivinda-ini kia keri. Uhotani uyu ni uhete anake aya mwihoko wa kwigwatira tigiti wa guthaka mbitika cia AFCON ya mbeu njithi mwaka ukite. Na hau niho tugukinyiria mohoro maitu ma Inooro hwaini ni tuko tuicemania na cia handa thaa 3 tuko twina Liz Wangari o haha na hwaini umuthi ni tuko tukinyitana na muthuruti Charles Munyui wakiri Munyui ni tuko tukiraniria nake undu wigi ithurano nyinyi kana uria ithurano nyinyi igukorwo igithie na mbere mweri 27 umuthi niguo kuma muthenya wa muico wa ahuraniri iturwa othe gukorwo makiri kia campaign ciao. Kumanagia na haha ni atia kwagiriwo no gukorwo kuhana kuri aria marahuranira iturwa na kuri aria magakorwo magiikia kura. Icio ciothe ni tuko tugikurehera wona ci handa thaa 3.